Ona thengia ya mabũrũri matiganĩte ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro gũkorwo magĩkũria na njĩra nene mĩmera ta macani, kahũa na makorobia, thĩna mũnene ũkoretwo arĩ thoko ya magetha maya makĩria mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie anyiti itemi matiganĩte gĩtaro-inĩ gĩkĩ kũnyitanĩra makĩria harĩ kũmatha thoko ya arĩmi, ũndũ ũrĩa ũngĩmacũngĩrĩria kwĩmathĩra umithio makĩria. Because the recommendations that we have now have arisen out of national consultations, I am confident that the priorities and recommendations that have come up are in line with partner states' priorities. Kũringana na mũtabarĩri mũnene wa mũbango ũyũ ũrĩa wĩkaine ta Markup, Estelle Ariada, ũnyitanĩri wa mabũrũri maya harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia maciaro nĩguo njĩra ya mwanya ya kũmatha thoko na thogora wa igũrũ harĩ maciaro ma arĩmi. Achieving the objectives of this workshop will not only enhance intra-EAC and international trade, but it will also go a long way towards ensuring that EAC citizens are protected from health hazards that can arise from consumption of unregulated food products. Ningĩ honge cia ũrĩmi kuma mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno nĩciũrĩtio kũgatha kamba gũtigĩrĩra indo iria irarĩmwo mĩgũnda-inĩ itinagarara mendekithia ma ikĩro cia kĩmabũrũri. In addition to the European Union and the Federal Republic of Germany, I want to express appreciation to the East African Community Secretariat and the governments of Burundi, Kenya, Rwanda, Tanzania and Uganda who have committed to facilitating this process through Markup. Kuona thoko ya maciaro nĩyo gĩtugĩ kĩnene gĩa kũmathĩra arĩmi umithio, ngwatanĩro ĩno nĩyendekithĩtie gũthundũra thoko njerũ makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya kana European Union. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.